Thaisho gunetha imwe gatigaria ndagika 25 muthenya menya gatatu ni mweri 17 mweri-ini wa July. Maya ni mome gatheti-ini. Na gatheti ya Taifa Leo yambĩrĩirie na maundu maya. Nchi inaelekea pabaya, Ruto awajipikie hali itulie. Profesa Kindiki hafai kabisa kurudi katika baraza la mawaziri. Majangili wanaowaua wakazi Gembe Kaskazini wakabiliwe. Maandamano, vijana wa Nyanza wapuuze wanasiasa. Ruto atapona akifuta ushuru wenye utata. Maralia, wizara yatoa tahadhari. Anayeshukiwa kuwa mhudumu wa choo azuiliwa. Mama ashambuliwa Kirinyaga kwa madai ya kuua wanawe wawili na kuwatupa kisimani. Wakazi waamua kukabili wahalifu huku wakilaumu polisi kwa uzembe. Gatheti ino page yao ya kana ndiri na maundu magitigo bisa ciore kurahanaga irandathukanio cia tia gas andu makuitwo ni andu a Red Cross makiria hore rithathi mahiga maigitwo bara na borithi maiyuire mabarabara-ini. No page ya gatatu, wakfu wa Ford wakana kufadhili wasi wa Gen Z. Vijana wamwekea gavana Timami pressure. Ukatili wa polisi wazidi 4 wakiuliwa mijini Kibwezi na Kitengera, huku mwanahabari wa kampuni ya Media Max Catherine Wajeri Kariuki akipigwa risasi na polisi Nakuru. Mshukiwa wa mauaji Timboni adai polisi walimtesa akubali makosa. Nchi ya kwama tena, ucio niguo hororohetwo warie gatheti ino na ugekirwo bica andu matengerete guku tia gasi ihuire riera-ini na mahiga bara nekandikwo kumbe mambo bado. Maandamano, vijana wakwamisha shughuli katika maeneo tofauti ya nchi baada ya kuandaa maandamano ya pili kwa ukubwa baada ya kuvamia bunge mwezi jana. Baada ya uharibifu ya utulivu ya siku kadhaa, vijana wa Gen Z wamwagika barabara za mji tofauti kwa maandamano makali. Aya, malea me gatheti-ini iria ndina cio ndina gatheti ithatũ rũcinĩ rũrũ. Ngwambĩrĩria na rũgano rwa page 1 gatheti-ini ya Daily Nation. Gatheti ino ikandika ndemwa 50 ndeithano na noti, ikandika na thĩinĩ wa ndemwa icio igekĩrwo ciĩruru. Na ici nĩ ciĩruru cia andũ arĩa marĩkĩtie kũragwo. Gatheti ino ĩgatarĩria rũgano rwĩna ruo mũno. Namba ya andũ arĩa moragĩtwo na arĩa moragĩtwo nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano namba ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Rĩu nĩ kũratuĩka Kenya 50 nĩ marĩkĩtie kũhehenjwo na makoragwo nĩ borithi. Aya othe nĩ andũ ethĩ, amwe nĩ andũ a mĩaka 10 na kĩndũ, arĩa aingĩ nĩ a mĩaka 20-inĩ, aingĩ nĩ kuhoro mahoretwo rithathi na aria angi ni kuhehenjo mahehenjetwo na njira ya unyamu. Bururi ni kiriro wina guo kibirire, bururi wina maithori thakame gathie na mbere na guitikanga. Kwina kieha kundu gutiganite guothe bururi-ini, aciari magithika ciana ciao, andu magithika arata angi magithika brothers, angi magithika sisters. Gatheti ino igatariria maundu maya ma unyamu na njuragano cia borithi ni ithite na mbere na kuongerereka. Aingi moragitwo gutari gitumi kiiganu. Aya ni andu ethĩ, ni ciana iria cioimirite mirũrũngano-ini, cioimirite na gathimu tu na maĩ ma kunyua na rĩngĩ biringi, magicoka handu ha gũthikĩrĩrio makĩhũrĩrĩrio marithathi makianangwo. Gatheti igatarĩria ndeto ĩyo yothe. Gatheti ya People Daily rũgano rwa page 1. Gatheti nĩ rari ũhoro wa Unshaken, kana hihi ona kũrĩ ũgwati ũcio ndatarĩria. Gatheti nĩ roiga ona kwĩ ũgwati andũ ethĩ no mathiĩte na mbere na kwĩhanda, tondũ nĩ mararĩkirie kumũrũrũkana, no marathiĩ na mbere na kuga maũndũ matirathiĩ wega thirikari-inĩ. Arĩa maroimũrũrũkaga mũthenya wa ira nĩ maroigaga ũhoro wa ikuũ iria ithiĩte na mbere na kuongerereka na maũndũ marĩa makoretwo magĩtwarithio na mbere na rũhonge rwa borithi. Maya nĩ maũndũ marathiĩ na mbere o hĩndĩ ĩrĩa ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate ithiĩte na mbere na kuongerereka. No ona kũrĩ ũgwati, maundu no marathie na mbere na kuonekana ma mirũrũngano kundu gutiganite bururi-ini. No kiuria kiria ki haha, maundu maya mothe maririkirira atia endgame irikorwo iki. Gatheti ya People Daily igatariria na igacoka igakiuria kiu. Gatheti ya The Standard rũgano rwa page 1 hahena mbica ya mundu mwonju na miti yake ageretie kũrĩra ũgwati wa tear gas, oigĩte tondu tear gas ino kĩrĩ ndũrũ of course, na nĩ arakĩonaga ũgwati. Na gatheti nĩ gacoka ĩkaria ũhoro wa paralysis, atĩ maũndũ mothe nĩ mararũgamĩte ceni nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanĩtio kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti 23 gũkũ nĩkuo kũrarĩ na maũndũ ma ithingithia ici cia mĩgomo, o hĩndĩ ĩrĩa maũndũ nĩ maroneka
maroneka mahota guthii na mbere na kwehereria guku Nairobi maundu ni mararugamite cini tondu na huria biashara nao ni maroimirite mena miuthi makiuga maroimira kugitira biashara ciao gatheti na gatariria no undu uria wikihane ati ona ikuo no ithiete na mbere na kuongerereka andu angi matanyihiire atatu ni marahurio rithathi kundu gutiganite na maracoka kuragwo ni borithi macio nimo maundu maria matariirio nĩ ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwambĩrĩria na ndeto torĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Nĩ kwĩragwo hiti ndĩrĩ yarĩa mwana anga Kenya rĩu nĩ tũgĩkĩrĩtwo nĩ hiti tondũ bũrũri ũratanuka ciana ciaguo na ciana ici iratanukwo tau ikarĩo tangario. Ikuũ cia mbeũ njĩthĩ arĩa moragĩtwo nĩ borithi mĩrũrũngano-inĩ rĩu nĩ ikuũ ikĩrĩte andũ 50. Ici nĩ dalili irutĩtwo nĩ rũhonge rwa gĩthirikari rũhonge rwa kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ no ũyũ nĩ bũrũri ũranunga thakame. Andũ ethĩ ta 50 makang'eo o mahana o ta ihũa rĩrĩa rĩanangĩtwo o hĩndĩ ĩrĩa rĩrathundũka tondũ aya nĩ andũ ethĩ o hĩndĩ marambagĩrĩria maũndũ ma maica mao. Amwe nĩ arutwo a university ta mũrutwo wĩtagwo Denzel Omondi. Ũyũ nĩ mũrutwo wa university ya JKUAT nĩ kũnyitwo nyitirwo mĩgwate no mwĩrĩ wake nĩ wacokire gũkorwo tetwo ndemu-inĩ ya kũrĩa Juja. Riboti cia mbere ciugaga atĩ akuĩte nĩ ũndũ wa kũnyua maĩ no maũndũ mothe makonania mũndũ ũyũ nĩ kuonio onetio ngangambute nĩ kũmĩgwĩrwo ageretwo ngero. Namba ya ikuũ nĩ ikoretwo ikĩongerereka o mũthenya gaka nĩ kaũndũ karĩa gekĩeha na kĩhona kĩnene kĩrĩa kĩho nĩ atĩ ũnyitani wa mĩgwate na ngero iria ingĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere maya maũndũ ti kũhwa marahwa no gũthi marathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. 50 ĩngĩandĩkwo na kĩroma yandĩkagwo na ndemwa ya L. Ngathĩti ĩyo ĩgatarĩria ha L no ĩrũgamĩrĩre maũndũ maingĩ ta loss kana hathara kũrĩa aciari arĩa matigĩtwo nĩ ciana ciao ciana nyinyi gũtirĩ ruo rũkĩrĩte rwa mũciari agĩthiĩ gũthika mwana wake mũnyinyi. Imwe nĩ ciana ngathĩti ĩno raiga ciũragĩtwo gũtarĩ gĩtũmi kĩiganu tondũ moimĩrĩte maandamano na moimĩrĩte gũtarĩ na kĩndũ kĩngĩ marĩ nakĩo. Marĩ na gathimũ angĩ magakua biringi na arĩa angĩ magakua mĩcuba ya maĩ no magĩcoka gũthĩnjwo na kũng'eo oro ũguo na gũtarĩ gĩtũmi kĩiganu. L no ĩrũgamĩrĩre loaded guns kana mĩcinga ĩna rithathi ĩno nĩ mĩcinga ĩrĩa borithi makoretwo makĩhũthĩra. Borithi mena maũndũ maingĩ na indo nyingĩ mangĩkorwo makĩhũthĩra kũgiria mumo tondũ mumo ũyũ ndũkoretwo wĩna matharaita no handũ ha kũhũthĩra indo iria ciothe menacio borithi maroya mĩcinga na makoya marithathi makahũrĩrĩria ciana ciene na gũcoka gũcitinangia oro ũguo ta thũkũma ũrĩa ikeragwo. L oho no ĩrũgamĩrĩre lies kana maheni marĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩhenania tondũ maheni nĩ makoretwo makĩhenanio na njĩra nene mũno. Maheni rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ gũtirĩ ũndũ oro no mũrario ũtarĩ na maũndũ ma maheni. Atĩ nĩ gũkoretwo gũkĩrwo atĩ andũ matiratũngio ũgwati na nĩ gũkoretwo gũkĩrwo atĩ gũtirĩ andũ moragĩtwo gũtarĩ gĩtũmi no maya nĩ maheni nĩ tondũ warora andũ arĩa aingĩ moragĩtwo ũguo gũtarĩ gĩtũmi. Amwe nĩ marerwo atĩ moragĩtwo me mĩkora no ndeto iria irathi na mbere na gũtukinyĩra nĩ ndeto irathi na mbere na kuonania macio nĩ maũndũ ma maheni. Nĩ gũkoretwo gũkĩrwo atĩ andũ matiranyitwo mĩgwate no na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na bamĩrĩ irathiĩ na mbere na gwetha andũ ao na gaka nĩ kaũndũ karahenanio atĩ andũ matiranyitwo mĩgwate o hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya marathiĩ na mbere na kũingĩha. Ngathĩti ĩno ĩroiga maya nĩ maheni matarĩ na thoni. Gũkerwo gũtirĩ na maũndũ marĩa me magigi marekĩka no mũthenya wa ũmũthĩ wathikĩrĩria no maithori na macakaya kũndũ kũingĩ bamĩrĩ igĩthiĩ na mbere na gũcakaya ciana ciao. Na ngathĩti ĩyo ĩgathiĩ na mbere ĩkoiga ona L no ĩrũgamĩrĩre rĩtwa rĩretwo lycanthropy. Lycanthropy nĩ kĩũndũ kĩa mwanya hĩndĩ ĩrĩa andũ matigaga gũtuĩka andũ magatuĩka ta nyamũ. Nĩ kĩũndũ kĩrĩa andũ matigaga gũtuĩka andũ magatuĩka ta njũĩ kana nyamũ ya kũnyua thakame na borithi mũthenya wa ũmũthĩ matuĩkĩte ta nyamũ ici cia kũnyua thakame. Nĩ kũrĩa marĩte ciana cia Kenya ona gũtarĩ tha makahehenja na magacoka makanina ciana ici. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere nĩ koiga yuthi aya maroragwo matirenda itĩ cia siasa ti itĩ cia siasa marenda matirĩ na mũtongoria matirĩ na kabira. Aya nĩ a Kenya ethĩ arĩa maroimĩrĩte na thimũ ciao barabara-inĩ na makoima na bendera cia bũrũri na maroigaga aca maũndũ matirathiĩ wega. Ona mũno mbere aya nĩ andũ moimagĩra makĩenda ambunge hao mamathikĩrĩrie na ndũmĩrĩri yao yarĩ hũthũ. Nĩ moigaga ambunge tũiguire itha tigai gũtuongerera mũrigo wa magoti tondũ aya nĩ andũ moigaga tayarĩ mũrigo ũrĩa tũigĩrĩirwo ciande-inĩ nĩ mũrigo ũritũhire mũno tũiguire itha no mathaitha noguo MPs mambĩrĩirie kũmathirĩkia. MPs amwe nĩ maigwĩkire makiuga nĩ tũkũhĩtũkia watho ũyũ na nĩ tũkuongerera magoti mwenda gũkua mũkue he mũmbunge waigĩte kiugo ta gĩkĩ. Angĩ nĩ moigĩte nĩ tũkũhĩtũkia mwĩke ũrĩa mũgwĩka. Aya nĩ yuthi mageretie kuga woi tiganai na magoti ma mĩgate makĩrwo nĩ tũrahũra mĩgate magoti nĩgetha mũtikagĩe na cukari. Nĩ moigaga tũiguire itha tigai kũgũtha magoti maũndũ-inĩ ma ngari tondũ mwagũtha magoti ma ngari maũndũ mothe nĩ megũcoka
coka kulituha makiro ni MPs ao agikona boko igwa maundu magari ni mekulituha no muthie maguru ngatheti ino raiga korwo hihi maundu maria magwetagwo ni marumbuitio tutingire na mathina maria twina mo bururi-ini muthenya wa mothe hihi ona ciana ici turaria horo wacio kwanangwo no gukorwo ni ciana cingikiri muoyo muthenya wa mothe na ni magoti macio ni macokire kweherio no ngatheti ino raiga naguo thogora uria urihitwo thogora wa thakame ni thogora munene muno tondu ikuo ni cionekanite yuthi moragitwo guku Nyairobi na guku Nyairobi ni kuo moragitwo maria aingi kuratuika guku Nyairobi andu 21 ni moragitwo oho ni kuri na andu moragitwo na makahehenjwo rogo gutena gitumi kiiganu kundu ta Laikipia, Narok, Kajiado, Uasin Gishu, Kakamega, Kisumu, Kisii, mwena wa Mombasa, Siaya, Kiambu, Nandi, Embu, Homa Bay, Nyeri na Bungoma na kundu kungi kuingi nacio ngatheti ino raiga acio ni aria moikaine na beno turagweta andu ya moragitwo 50 na beno ni nene gukira uguo na yahota gukorwo ikiambatira kana ona ni nene tayari gukira uguo turagweta tondu haha turagweta andu aria marathitwo na magacoka gukua hau na andu aria maramenyeka ni kuri andu angi marathitwo na magacoka guthie thibitari mehatikaine nene na angi marathwo mathie thibitari matiracoka gutwikania ni maracoka gukua makiheo urigiti na beno nene na ngatheti ino riga kwina riboti ta ici cia andu na makoretwo magikuira thibitari thutha wa nguraro na thutha wa kuhurwo rithathi riboti ta ici ni cikoretwo cikioneka kundu ta Kitengela, Makueni, Nakuru na kundu kungi kuingi guku bururi-ini kamiti ya kuhurana na ihoto cia o mundu ikoiga yarora gutiri na gitumi kiiganu kia ikuo ici ciothe na kamiti ino ni iroria President William Ruto ahingie ciraniro ciake cia ugitiri na umenyereri wa mioyo gutari uguo maundu no meguthie na mbere na guthuka kwina kiha kinene guku bururi-ini na giki ni kiha kigie ndeto ino ya njuragano na ciana kurengangwo na gukerwo tanyeni aciari no macakaya menamo ngithi na mbere na ngatheti ino ngatheti ino niroiga ati uthuthuria wigie andu aria moragitwo na mĩĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩteo kĩara-inĩ kũrĩa mwena wa Kware Embakasi rĩu gaka nĩ kaũndũ koete mwerekera mwerũ nĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũretagwo nĩwe mũragani wĩtagwo Collins Jomaisu Kalisia nĩ arerire igoti ũrĩa arahahamĩtwo na koiga nĩ kũhihinywo arahihinyĩtwo nĩ borithi akĩragwo etĩkĩre nĩwe mũragani na hihinywo mũno atĩ nĩkĩo aracokete gwĩtĩkĩra nĩ niĩ ndĩrakĩũraganire na nĩ ta aroiga atĩ aretĩkĩrĩte nĩgetha ambe atigithio kũhihinywo kũrĩa arahihinyĩtwo Kalisia ũyũ nĩ kũratuĩkĩte atĩ nĩ etĩkĩrĩte njuragano cia atumia 42 na niguo twikaga ati maya ni maundu atabanetie kuma mwaka wa 2022 ona borithi ni maraigaga ati ambĩrĩirie na kũraga mutumia wake ni arakinyitĩtwo na agakinywo igoti-inĩ kũrĩa mwena wa Kiambu ni aracokire kũhithũrania na arera njaji ati nĩ kũhinywo arahinyĩtwo nginya agetĩkĩra ati nĩwe mũragani njaji wa Kiambu ni arorĩtie gĩtũmi gĩa cira ũyũ gũtwarwo Kiambu o hĩndĩ ĩrĩa waganu ũyũ agĩkorwo nĩ wekĩkire nja wa Kiambu tondũ waganu wekĩirwo Nyairobi no mwena wa gĩthirikari ndũnahota gũcokia ciũria ici nĩrĩo njaji aroigĩte atĩ cira ũcio twara igoti-inĩ rĩa Makadara gũkũ Nyairobi borithi nĩ marahoyaga metĩkĩrio atĩ makorwo makĩhingĩra mũndũ ũyũ ũretwo Jomaisu kahinda ga thikũ 30 na ihinda-inĩ rĩu kĩriga kĩgiĩ mũndũ ũyũ ũretwo Jomaisu no gĩthiĩte na mbere ngatheti ĩno nĩ ĩrageretie gwetha kĩhumo gĩake no ndeto ici ciothe ona ngatheti yageria gwetha ndeto ici itirĩ irahota kũmenyekana ndeto ici no irathiĩ na mbere na kũgĩa nduma nĩ kweretwo atĩ mũndũ ũyũ ũretwo Jomaisu kĩhumo gĩake nĩ kũndũ gwĩtagwo Shamahoho Market kũrĩa mwena wa Vihiga ona nĩ kũrerĩtwo ati mundu uyu arutaga wira wa gukua na nduthi guku gwitagwo Shamahoho andiki agatheti ino ni marathiite nginya guku Shamahoho na mageria kurireria gutire mundu uramenya Jomaisu uyu ona monania mbica ciake andu ona mona mbica ni maroigaga gutire mundu urahota kumumenya ona andu aria borithi maroigaga ati ni andu a family ya mundu uyu ona andu aya morio maroiga matimui he mundu muhiano uretwo Boniface Karanja ni aroiga ati ni arahurirwo thimu ni borithi na ni areragwo mundu uyu uretwo Jomaisu ni kazini yake no bya koiga ndamoi Karanja koiga mamawe wakuire ni maetagwo Jomaisu na mamawe atana kuona atiganite na mutumia wake ati mutumia wake ni acokire agithia akihika no mutumia o mamawe oimite na ciana ru ni tatawe oimite kwa mamawe na ciana inya na hatire mwana oro no mwe wetagwo Collins Jomaisu Karanja akoiga borithi ati ona magithie na mbere na kunjira ino ni kazini yakwa ni ndimoi na borithi matingicoka kuga ni moi kazini yakwa kungira na koiga hihi agikorwo he mundu ugitagwo uguo no anga gugikorwo na mundu meta ino nake wagicokire gucenjia ritwa Karanja ni aronirwo mbica ni aronirwo mbica ya mundu arero ni kazini yake arora mbica aroiga ndamoi no aracoka aratarĩria no agikorwo atamũĩ tondu kuma mwaka wa 1992 matire na mundu uyu maria na mundu ucio wari mutumia wa mamawe na matire maria na kazini ciake no ningi akoiga ona mbica ĩrĩa ririkanaga ya mundu uyu rero ni kazini yake yari mbica tofauti aronio akarora maũthĩ akona mundu uyu ndangĩkorwo niwe ni aroiga uyu ni ndironio ndimũĩ na borithi magathie na mbere na kũmwĩra ona ũtamũĩ uyu ni kazini
yaku ni aroiga ona korwo ni cousin yake mundu uria wakuhiriirie miaka ya mundu uyu retwo Jomaica uyu mwekwirwo wa njuragano agiri wa miaka 37 Jomaica uyu nyititwo ni borithi ni wa miaka 33 Karanja koiga atige kurio ciuria ingi hihi mundu ngikiheana ndeto ici ni nyina muciari uria ukiciarite mundu uyu retwo Jomaica ona koria borithi maretherera kwa wati ati borithi matiramenya kwao na matiramenya andu angikorwo mundu uyu ni mani agitikirite ati ni uragite andu 42 kwao ni kwaremete gukorwo ati ni ekwirira borithi angikorwo ni etikite maundu macio mangi ona kwao ni agirire borithi magikorwo makihana atia ta mataramenya mundu uyu kwao niko mundu ungi nake uretwo Boniface Kalala ni aroiga borithi ni maroneka matiramenya kana matiremenya na koiga borithi matige kuhingica andu ni meke uthuthuria na meke uthuthuria murikiru ngatheti ino raikarire thikũ 2 kure mwena wa Vihiga yethaga kuria kurerwo ni kwa mundu uyu nyithitwo retwo Jomaica na thutha wa thikũ ici 2 gutire mundu uwi kwao niku gutire mundu mui na aria mareragwo ati ni family yake ona makoiga ucio tutimui ni ngucoka nigetha tuthie na mbere na maria me ngatheti-ini. Mafanikio hayaji kwa bahati, ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama Skiza tune yako, dial *811 *614#. Mitino ya nduthi nĩ ĩtũmĩte andũ mate mĩoyo yao. Thibitarĩ nyingĩ ciĩna wodi ciyũrĩte andũ a nduthi kunĩkanga na gũtihio. Patterns Driving School. Road safety is our foundation. Twina boda package. Guthomithia kothi ya gutwarithia nduthi ikuite patience, good character na discipline. Weyandikithie umuthi Kiambu Peters Plaza, Githunguri, Gatondo, Kamwaki, Limuru, Kikuyu, Ruaka, Banana. Thimone 0705 050504. Tusherere our Facebook page Peters Driving School and Computer College Kenya. Peters Driving School, tunakujali. The new KCB mobile loan is the best loan you will find all day, any day. Unbelievably flexible and incredibly affordable. You can now borrow up to 1 million Kenya shillings from as low as 1.2% as a 1-day, 7-day, 14-day, 30-day loan, or enjoy a longer-term period of up to 1 year at competitive rates. Dial *522# or apply on the KCB app today. KCB, for people, for better. Terms and conditions apply. Regulated by the Central Bank of Kenya. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Ke twĩtĩkanĩrie rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ gũkũnengera ithaa rĩngĩ no rũgũkorwo rwa ithaa rĩrĩ no ririkane Jiko Koa ĩrĩa ũmenyerete nĩcenjetie rĩtwa na ĩkagacĩrithio mũno rĩu ĩretwo Ikoa wega no ũrĩa no kagacĩrithio wa Jiko ĩrĩa ũĩ haha nĩho ũrahonokia mbeca tondũ ĩrahũthĩra makara manini. Tũgĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Mĩrũrũngano ya gũkĩrĩra thirikari nĩ ĩrathire na mbere kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Gaka nĩ kaũndũ karacokereirie thutha wa ũhũmũko wa ciumia igĩrĩ. Na yuthi rita rĩrĩ nĩ maretio ũgarũrũku wa gĩthirikari, nĩ maroika kũgĩa na ũgarũrũku thirikari-inĩ nene na ihinda rĩrĩ. Oho makamũrĩka thirikari cia kaunti. Mũnĩko wa mbere nĩ watũmĩte President William Ruto eherie finance bill, magoti merũ marĩa matũmĩte andũ mambũrũrũke. Ona nginya President nĩoete itacũki rĩa kũbuta ministers akĩothe wĩra, no kaũndũ gaka bado nĩ karoneka gatirĩ karahota kũhoreria marakara ma mũingĩ. Andũ nĩ maroimĩrĩte mena matũkũya na rita rĩrĩ andũ nĩ maragwetaga maũndũ ma ngukumio ikĩro-inĩ cia kaunti na no magĩkoretwo makĩgweta ũhoro wa njũragano iria kũratuĩka nĩ ikoretwo igĩtabanio nĩ thirikari. Gũkũ Nairobi nĩ kũrĩ na ndũthũkanĩrio cia mĩcinga na tia ngathi nĩ ĩraikĩtio na nyĩmbo iria cigĩtũire icinagwo kana iria ikoretwo ikĩinwo cia Ruto must go, nyĩmbo ici no iragĩire igũrũ na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria borithi maroimũrũrũkĩte barabara-inĩ rũcinĩ rwa tene thaa ĩmwe kũndũ kũingĩ nĩ kũraihũrĩte borithi, no ũndũ ũcio ndũnagĩria mũmo ũkorwo ũkĩarahũka. Ndeto nĩ irehĩte tondũ ahũri a biacara gũkũ Nairobi nao nĩ maroimĩrĩte kuuga atĩ nĩ megũgĩkorwo makĩgitĩra biacara ciao. Aya nĩ andũ maretigĩra biacara ciao gũkorwo ikĩborwo ta ũrĩa maũndũ manoneka. Barabara ya gũthiĩ State House na mbunge, barabara icio nĩ irahingĩtwo na gwacoka gũkaigwo borithi aingĩ mũno, na Nairobi kũratuĩka nginya maũndũ ta ma ũkui wa mũingĩ. Maũndũ maya nĩ marathararĩte, ti kũingĩ kũrarĩ na ngari, no ngari imwe na imwe no irakĩrutaga wĩra. Iganda imwe ta
takure mwena wa industry area na Embakasi nacio nĩ irahingĩtwo nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra hathara na aruti a wĩra ona nĩ marahetwo notithi nĩ marahetwo ndeto makerwo maikare oro mĩciĩ tondũ iganda ici nĩ iramenyaga itigũkĩhingũra borithi ya Kwale gũkũ nĩ kũndũ hakuhĩ na kũrĩa andũ makoretwo makĩũragwo na gũteo nĩ kũratuĩka ĩrarangĩrĩtwo biũ tondũ nĩ kũrarĩ na mĩbango ya kũhithũkĩra borithi ĩno ya Kwale kũratuĩka borithi ĩno ĩrarĩ hithũkĩrwo na ĩcinwo gaka nĩ kaũndũ gakoretwo kamatũkũya na gũkũ nĩ kũrĩa mumo ũkoretwo ũkĩhungura na mumo kũratuĩka nĩ ũhungũrĩte nĩ ũrathirũkĩirie kũrĩa andũ makoretwo makĩrutwo na nĩ maragirĩtie borithi gũkorwo magĩkinya ho kũrĩa mwena wa Kitengela gũkũ nĩ kũndũ kũngĩ kũrathũkĩte mũno na barabara ya gũthiĩ na manga nĩ ĩrahingĩtwo ĩno nĩ barabara ĩkoragwo ĩna ũingĩ wa ngari taũni ta Isinya na Kisanju gũkũ nĩ kũrakĩtio mĩaki na ngathĩti ĩno rĩga gũkũ nĩ kũndũ kũracokire kwĩhĩrĩria ndũmĩrĩri ĩroiga atĩ ona he mũndũ tanyihire ũmwe ararathĩirwo kũrĩa mwena wa Kitengela no kĩũria kĩrĩa kĩ haha maandamano maya nĩ magũthugundwo kana hihi maandamano maya nĩ mathũgũta ma mũingĩ ndũmĩrĩri cia gĩthirikari itiraringana na gaka nĩ kaũndũ gatũmĩte kũgĩe ciũria cia ũkinyanĩru wa intelligence gaka nĩ kaũndũ gakoretwo gakĩũrĩrĩrio gaka nĩ kaũndũ gatuthũrĩtwo nĩ deputy president nĩ oigĩte atĩ gũtikoretwo na ndũmĩrĩri njĩthĩranu cia intelligence no mathikĩrĩria mĩario ya abithaa gĩthirikari maũndũ maya megiĩ mĩrũrũngano ũgetĩkia nĩ no hagĩkorwo hena ũtingiaru wa intelligence President William Ruto mũthenya wa iyo nĩ aroigĩte atĩ NGO ya kũrĩa America ĩtagwo Ford Foundation atĩ no nĩyo ĩkoretwo ĩkĩruta mbeca na nĩyo ĩkoretwo ĩgĩcogera maandamano maya makoretwo magĩthiĩ na mbere president agwetete ũguo kũrĩa mwena wa Naikuru no agweta ndeto ĩno Naikuru nĩ aracokete gũcokera ndũmĩrĩri ĩno yake nenda-inĩ cia X na nenda-inĩ president akoiga Ford Foundation ĩno nĩ NGO ya mĩaka 48 atĩ nĩyo ĩrathoga thirikari na akoiga ĩno NGO ĩrenda ona kũmũkĩrĩria kana kũmũruta thirikari-inĩ kiumia gĩthiru president nĩ abutire cabinet yake yothe wĩra akienda gũkenia mũingĩ no gũkoneka bado ndarahota gũkenia mũingĩ na atabutanĩte wĩra minister wake wa interior Kithure Kindiki hĩndĩ na defense Aden Duale nĩ maroigĩte atĩ kwĩna andũ gũkũ bũrũri-inĩ arĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩra maandamano maya ona Kindiki nĩ atwĩrĩte andũ aya nĩ marathuthurio nĩ ũkũririkana nĩ twĩrĩtwo atĩ andũ aya marathuthurio kwĩna ateti atandatũ nĩ kwĩrĩtwo kwĩna mũhũri ũmwe wa biacara na hĩndĩ ĩyo nĩ kwĩrĩtwo kwĩna NGO igĩrĩ ona nĩ twathiĩte handũ tũgacoka tũkerwo atĩ aya amwe marathuthurio hena andũ erĩ kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya hena mũndũ wa Rift Valley mũhũri wa biacara na maũndũ macio mothe ngathĩti ĩno ĩroiga NGO ĩno ĩmwe ndĩrenda kũgwetwo rĩtwa nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩwatho NGO ĩno ngathĩti ĩno nĩ ĩramahũrĩire thimũ na nene ya NGO ĩno nĩ maroigire matigũcokia ndeto iria maroigire nĩ cia maheni na ndeto cia matũhũhũ June 25 nĩ ũkũririkana mwaria wa gĩthirikari nake Isaac Mwaura nĩ ageretie kũhutĩrĩria kũiga bũrũri wa Russia nĩ taguo ũkoretwo ũgĩcogera maandamano maya mũthenya wa ira Ford Foundation nĩ maracokire kũregana na mĩario ya president maroiga matirũgamĩrĩire maandamano na nĩ maroigire o matirutaga wĩra ta ũcio mĩario ĩno ya kwaga kũringana ya abithaa nene ya gĩthirikari ĩkarehe kĩriga na maũndũ maya ma maandamano magĩthiĩ na mbere gũgakĩriga hihi ndeto ici iraheanwo nĩcio ciama ngathĩti ĩno ĩgataria ndeto icio ciothe ũiguano ũrĩa ũratuĩka nĩ ũrathugundwo wa gĩthirikari gatagatĩ ka Raila Odinga na President William Ruto wahotani rĩu ningĩ kũguraria andũ aingĩ mũno gĩciaca nĩ ũkũguna mwena arĩa angĩ nĩ megwĩtigwo mena ngurano na ngathĩti ĩno raiga mũno haha mũndũ ũkũgĩa nguraro angĩko nĩ gũkũgĩa na ũiguano ta ũyũ wa gĩciaca nĩ Deputy President Gathũ wa Gachagua President William Ruto nĩ onanĩtie wega atĩ tayari gũkorwo agĩthondeka thirikari nene ya mũngano kwĩna guoya atĩ mũbango ta ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩikia Deputy President nja wa gĩthirikari hihi o ta maũndũ ũrĩa marĩ mwaka wa 2018 hĩndĩ ĩrĩa Uhuru Kenyatta magethanĩtie na Raila Odinga arĩ na Gachagua thirikari nĩ mahota gũkorwo makĩeheria ũrugarĩ-inĩ wa gĩthirikari na haha nĩgetha Raila akĩone mweke no nginya o ta ũguo ndoiga andũ magĩtindĩkwo nĩgetha Raila akĩiganĩre thĩinĩ wa gĩthirikari arĩ na president tayari ta mũndũ wĩtagwo Didmus Barasa nĩ mambĩrĩirie kũhũrĩra ũhoro ũyũ irebe na Didmus Barasa nĩ aroigĩte atĩ nĩ ũndũ mwagĩrĩru kũrehe Raila thirikari-inĩ na arĩga gaka nĩ kaũndũ kega ga kũhoreria bũrũri ona akoiga gaka nĩ kaũndũ ge kũhe president hinya mũingĩ no Major Donk nake nĩ mũruna wa Deputy President akoiga makirĩte oro ũguo nĩgetha mone ndeto ici ũrĩa igũkorwo ikĩrũmbũywo ihinda-inĩ rĩu ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ kĩama kĩa ODM gĩkĩ nĩ kĩama kĩna ngucanio tondũ andũ a thĩinĩ kĩama-inĩ kĩa ODM matirĩ maretĩkanĩria ũhoro wa gũkorwo makĩingĩra thirikari-inĩ koguo kaũndũ gaka ga ODM gũkorwo ĩkĩingĩra thirikari-inĩ ona kĩama-inĩ kĩa ODM gatirĩ karahota kũiguithanĩrio nĩ gwĩtanĩtwo mũcemanio wa mbunge ya kĩama kĩa ODM mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ kũratuĩka mũcemanio wĩtanĩtwo nĩgetha ngarari ici ikorwo ikĩigwo metha-inĩ na nĩ kũrĩ na woni wa andũ amwe atĩ gũkorwo makĩingĩra thirikari-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ gaka nĩ kaũndũ gegũgĩkorwo gakĩhakithia kĩama kĩa ODM ndoro na nĩ
ndoro nyingi Raila ngatheti no rega ni atukanirwo biũ nĩ ndeto ici nikio akoretwo akiaria mĩario mũgarũka rimwe ni aroiga ni arenda mĩario rĩrĩ gĩa kũiga ndekwenda mĩario mũthenya wa Sunday ni oigĩte atĩ ndekwenda mĩario na andũ maroneka mena thakame moko-inĩ no ndeto makĩria na ngatheti ĩyo nĩ ĩroiga nĩ yarĩtie wega na andũ arĩa megũcimenya ndeto ĩroiga atĩ Raila nĩ atuĩte itua rĩa kũhĩmbĩria thirikari na atĩ mĩario ĩrĩa Raila araria mũingĩ-inĩ nĩ mĩario ya kũhĩngĩca supporters ake nĩ arona andũ arĩa mamũnyitaga mbaru kaĩ matarenda maũndũ ma kũingĩra thirikari-inĩ koguo araria mĩario o ya kũmaiga ũguo me busy kũmakenia Raila kũratuĩka nĩ etĩkĩrĩte gũkorwo akĩhĩmbĩria thirikari na Raila kũratuĩka mathugunda-inĩ ma kũingĩra thirikari nĩ akoretwo akĩnyitwo mbaru nĩ andũ a bata kĩama-inĩ gĩake ta Hassan Joho ũndũ ũmwe na Wycliffe Oparanya no hihi aya marakĩmũnyita mbaru tondũ nĩ makoretwo makĩorotithĩrio iti cia cabinet John Mbadi nake nĩ aroiga MPs aingĩ a kĩama kĩa ODM atĩ nĩ maranyita mbaru maũndũ maya ma mĩario na thirikari mũndũ ũratuĩka ndarenda mĩario na thirikari nĩ James Orengo James Orengo nĩ aroiga atĩ kũingĩra thirikari-inĩ nĩ poisoned chalice kana nĩ kwarĩrwo gĩkombe gĩa thumu nĩgetha ũkundũkie gĩkĩrĩ gĩkombe gĩgũgĩcoka gĩkũrage na Orengo akoiga ODM kũingĩra thirikari-inĩ atĩ gaka nĩ kaũndũ gatarĩ na ũguni gwĩ kĩama kĩa ODM mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩgunĩka nĩ President William Ruto arĩ o wika na ODM ĩgũka ĩhakanie ndoro ĩrĩa ĩkoretwo ho ya thirikari Godfrey Otsotsi onake ndarenda maũndũ maya ma mĩario kana gũkorwo makĩingĩra thirikari-inĩ na akoiga atĩ ona president abutĩte cabinet yake yothe wĩra thĩna ti cabinet tondũ atĩ thamaki ĩbuthaga kuma mũtwe ũguo thĩna nĩ president akoiga tũtige kũingĩra thirikari-inĩ kahinda-inĩ gaka twaingĩra thirikari-inĩ nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũgĩcina moko maũndũ macio mothe magaitarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation na tũkinyie ngathĩti icio ciothe hau Fegi ya Stanbic